Njamba ici iria cianyitire itemi harĩ kũrũĩra wiyathi gũkũ bũrũri-inĩ irarokete kiharo-ini gĩa Kinoru kaunti-inĩ ya Meru nĩguo kũnyita itemi harĩ mambura ma Mashujaa marĩa marathiaga na mbere mwena ũcio. No ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ thutha wa mambura maya kũrĩkĩrĩra atĩ mũndũ ũrehũgũrire kũmenya ũrĩa marĩcoka mĩciĩ ona kana kũmahe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Kutoka mimi najaliwa bandu ona kitendo kama kile kisi tunaona hapa katikati ka Kinoru. Tumeteshwa na wakubwa wetu. Wanatuwasha uwanjani. Kile kitu tulipata hapa uwanjani. Ate ni maji ya kunywa. Makionania matoko ya mao, njamba ici ciugĩte gũtirĩ hĩndĩ magĩkinya mambura-inĩ maya rĩngĩ angĩkorwo ũguo nĩguo marĩkoragwo magĩkwo. Tunahangaika, wengine wana macho, wengine wana masikio na macho wana. Tunakaa hapo hakuna chakula za kunywa, hata kuongea kwenyewe tu hakuna mtu anaongea nasi. Na gavana wetu yule alikuwa anajua tunakuja uwanjani kwa ajili ya wanasema Mashujaa Day. Kwa ihinda iraya na thĩinĩ wa icigo ngũrani njamba ta ici ikoretwo igĩkaya makiuga nĩ maratiganiirio nĩ thirikari na gũtikoragwo wa kũmarora ona thengia wĩra ũrĩa marutĩire bũrũri wa Kenya. Kuna wengine watapika nyumbani saa 4 za usiku. Manake watatoka hapa na miguu, wengine ni wakongwe, wengine wana mikwaju. Wamekwenda pole pole. Watapika, mimi nasema ukweli, mpaka saa 4 za usiku. Hĩndĩ ya mambura maya gavana wa kaunti ĩno ya Meru Kiraito Murungi nĩ arakinyĩrĩirie mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru kũrĩa ya mawoni angĩkorwo nĩ gũkorwo ĩkĩguna Mũkenya. Let us not oppose the referendum for the sake of opposing the referendum. Tuangalie nini iko kwa hiyo referendum. Kama tunaona inatufaidi sisi watu wa Meru, tuikubali. Na mwisho kabisa tupata county enforcement.